Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wake wa gũciarwo kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust ndagĩtarĩ Stanley Kamau anyitanĩire na aciari na arutwo a thukuru wa mũthingi o ũndũ ũmwe na cekondarĩ wa Karung'e kũrĩa athomagĩra na kũmonia na ngerekano atĩ no ũthomere thukuru wa ndĩ na ũgatuĩka kĩndũ kĩrĩ kĩene bũrũri-inĩ. No ũthiĩ secondary school ingĩ thĩinĩ wa bũrũri na ũkore gũtirĩ mwana ona ũmwe ũthiĩte university. Kana tiguo? Kwoguo tũtigetigĩre, tũtikaigue thoni kuga tũthomaga Karung'e Secondary School. Niĩ ndĩ na kũu rĩmwe andũ mekĩraga Google makaga kiugo Karung'e tondũ nĩ ĩkoragwo na kang'i harĩa igũrũ. No rĩu nĩ ndĩramĩkĩrire. Ona ũngĩ Google Karung'e wambaga kuona rĩtwa rĩakwa. Kamau akĩoya kanya gaka na gũtetera thukuru cia kũinũkaga o mũthenya cia cekondarĩ akiuga akiuga cikoretwo cigĩtwara arutwo yunivasĩtĩ na kũria thirikari gwĩkĩrĩra mũno mĩako na ũramati wa macukuru maya ma ndĩ. Andũ moke mekĩre infrastructure, andũ moke mekĩre laboratories ũguo twaigua, na andũ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire matũũra-inĩ. Tũtige kwĩragwo atĩ ciana citũ no nginya cithiĩ, niĩ ndanjĩrĩirie na day school na ndĩ haha ũmũthĩ. Tũroka kuga atĩrĩrĩ, ona day school no cirute ciana. Haha Karung'e ũmũthĩ, na nĩ njũĩ arimũ me haha, Tũtwarĩte ciana 65 kuma twanjirie secondary school ĩno at the university. Kamau nĩorĩtie thirikari kũmũrĩka mũno mĩako ya mathukuru maya akĩheana ngerekano atĩ thukuru wa Ndĩ wa Karung'e nĩũtwarĩte arutwo makĩria ya 65 university kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Korwo MPs kana thirikari no mahote gwĩkĩra infrastructure cia day school secondaries na gũkoragwo atĩ gũtirĩ primary ona ĩmwe ĩtarĩ na secondary school, ũhoro wa 100% transition ndũngĩkorwo wĩ hinya, kana tiguo? Tondũ tũngĩkorwo ciana citũ cirĩthiaga haha Karung'e primary, Karung'e secondary, nĩ kuga to nginya ciana citũ cithiĩ Alliance, to nginya cithiĩ Lenana, mangĩũka haha nĩ makũhĩtũka. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Kamau nĩ araheanire iratũ kũrĩ arutwo na gũtigĩrĩra atĩ arutwo ana arĩa mahĩtũkire gũthiĩ yunivasĩtĩ mwaka mũthiru nĩ makuo na ndege na gũthiũrũrũkio itũũra rĩrĩ rĩa Karung'e. Compassion, you have taught the world that you don't give that because you have. You have taught the world that if you make yourself available for the less fortunate, God will make available what needs to be given. Administration nĩ mũreka wega nĩ kũ make sure atĩ gũtirĩ ciana itigĩtwo mĩciĩ twĩna secondary school ta ici haha na mũthiĩ na mbere na mũrute wĩra ũcio mũtigetĩkĩre mwana ona ũmwe ũraumire grade 9 akorwo e mũciĩ rekei othe maingĩre kĩ Karung'e Secondary. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.